Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragua nĩ kũmwe aikari matũire mathĩnĩkaga nĩ wagi wa maĩ matũra-inĩ mamwe. Nĩ tũkũria atĩ thirikari itũ ĩtongoretio nĩ President Ruto na members of parliament wa Maua na MCA aitũ tũnyitane hamwe na nĩgetha tũheane maĩ marĩa megũtũhotithia tũrute wĩra ũcio wa kũrĩma ũrĩa twendete mũno. Angĩkorwo he kũndũ kwanakorwo gwĩ thutha na kwanarĩrĩrio na njĩra njũru mũno development ĩgĩũka kũrĩ andũ arĩa mokaga nĩ Maragwa, especially Maragwa town, tondũ tũtũrĩte na thĩna wa maĩ, na besides thĩna wa maĩ, na nĩ ngwenda gũtuĩka very specific, thĩna wa sewerage. Mũingĩ hamwe na ũtongoria wa Maragwa ũkoretwo ũgĩtetia kambuni ĩrĩa ĩheanaga maĩ ya Murang'a ya kĩanda ya Muswasco, makiuga ndĩkoretwo ĩgĩkinyĩria mũingĩ maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ithuĩ tũhinyĩrĩrĩkĩire mũno ũhoro wĩgiĩ kũheana maĩ, tũgĩkiuga kambuni ya Muswasco ndĩkoretwo ĩgĩtũhe maĩ ũrĩa kwagĩrĩire. No nyende kuga gĩcigo gĩa Kambiti na gĩcigo kĩa Makuyu nĩkuo kũndũ kũrĩa kũmwe kwagĩte maĩ mũno. I think if you were to talk of percentage, no tugire twĩ around 3% ya andũ arĩa mena maĩ. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua hamwe na gĩkundi kĩa MCAs a wadi imwe cia Maragwa, marauga ihinda nĩ ikinyu rĩu kũgĩa kambuni ĩngĩ ĩrĩ maheaga maĩ. Na tukahoya tukaiga kambuni ĩyo ya Muswasco nĩ ĩna gĩcigo kĩnene mũno kĩrĩa gĩkoretwo ĩgĩtungatĩra, tondũ ĩna constituency ithatũ na nĩ kũrĩ na wodi 17, na niĩ ngauga na ngarũgama na mũrũgamo, kambuni ya Muswasco reke ogoka goke na kutigĩrĩrwo constituency igĩrĩ kana ĩmwe ĩno. Constituency ya Maragwa reke heo water service provider mwerũ nĩguo andũ aitũ mahote gũteithĩka na igoti rĩrĩa marutaga rĩa kũrĩha maĩ. Tondũ nĩ tũrenda andũ arĩa matũheire kura a Maragwa ĩ yothe, ithuĩ tũhana ta MCAs arĩa twĩ haha na MP witũ atũtongoretie, tũmenye ũrĩa tũkũderivĩra Maragwa ĩkorwo ĩkĩnyua maĩ, tondũ especially thĩinĩ wa Murang'a yothe, Maragwa South kana Maragwa nĩyo ĩkoragwo ĩna thĩna mũnene mũno wa maĩ. Oroho nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a rĩa gwathana kambuni inya cia maĩ gũgĩkinya mũthia-inĩ wa mweri wa gatandatũ cikorwo cicenjetie marũa ma ũramati kuma ũramati wa kambuni kĩũmbe nginyagia ũramati wa kaunti. Muswasco ta kambuni nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra ĩkĩheana maĩ gĩcigo gĩa Kandara na Kĩgumo, Maragwa nĩ ĩheanĩte tũmaĩ tũnini mũno twa gĩkĩro kĩa percentage ya 30 something. Kũrĩa kũngĩ nĩ kũheanĩtwo maĩ na gĩkĩro kĩa makĩria ma 70%. Ithuĩ tũtirĩ na maĩ ma kũigana, nĩ tũrenda maĩ matambio kũndũ guothe, na angĩkorwo nĩ maremetwo nĩ manengere andũ angĩ a kũ distribute maĩ arĩa megũkorwo me efficient na arĩa mekũhota gũtũnengere ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ta hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na riũa, andũ marathĩnĩkaga mũno. Kambuni iria cirutĩirwo watho ũyũ nĩ Mwasco ĩrĩa ĩheanaga maĩ taũni-inĩ ya Murang'a, Muswasco ya Murang'a ya mũhuro, Kahuti na Gatamathi. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.